Akiaria hindi ya kuruguria Thibitari ya Munyu wodini ya Naivasha irathiro, Samuel King'ori augite ni hari bata wa aikari othe kuma kaunti iyo makorwo na uhoti wa kwamukira motungata ma urigitani matagũthiĩ thabarĩ ndaya. King'ori augite Thibitari ici ciarugũrio werũ ikwambiria gũtungatĩra muingi orio amu thirikari ya kaunti iyo nĩrĩ na ndawa cia kũigana iria igũtwarwo thibitari-inĩ itiganite. Ndawa twĩnacio cia kũigana, twĩna mbeca cia kũigana cia ndawa, nĩtwekĩrĩte budget ya kũigana na thaa ici nĩtũraheana ndawa cia makiria ya milioni 100 kaunti ng'ima ya Nakuru. Oho niongereire ati kaunti ya Nakuru nĩ gũtigĩrĩra nĩ yaka cioro cia kũigana iria irĩhũthagĩrwo thibitari-inĩ ici, kuona aikari a mwena ũcio nĩmakoretwo magĩteta kumana na wagi wa cioro cia kũigana iria mangĩhũthĩra rĩrĩa mathi kũrigitwo. Mbeca iria itigarĩte nĩgetha wĩra ũyũ ũrĩke na yambĩrĩrie gũtũmĩka nĩ ciringi milioni 2. Tondu nĩ turona nĩ gũkwendekana kioro gĩakwo kĩa aruti a wĩra, kioro gĩakwo kĩa arwaru na drainage nĩ tuona gũtirĩ drainage, nĩgetha rĩu maĩ macio mothe marĩa marĩthambagwo kũrĩa sink-inĩ mathiĩ handũ ha irima-inĩ. Andũ monaga ta kioro gĩtarĩ bata, no nona kioro nĩkĩo gĩtũtũrĩtie na thĩna from 2016. Rĩu twagana ta twakuhĩrĩria mwathani kioro gĩoka, tondu mathĩna namo nĩ meka atĩa nĩ mathira. MCA wa wadi ya Naivasha irathiro Stanley Karanja nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, akiuga kũhingũrwo gwa thibitari ici nĩguo gũkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari, amu nĩ makũnyihirio mũrigo wa gũthiĩ ng'endo ndaya nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Population nene ĩrĩa ĩkuĩte ndĩkuĩte atĩ tondũ mũrimũ nĩ mũnene, ĩkuaga tondũ mũndũ arũgarũgagio guo uma na thĩna wa nda ũkagĩa thĩna wa mahĩndĩ, ũgĩkinya kũrĩa nĩ ũndũ wa rũkũngũ ũkagĩa na pneumonia. Rĩu tũkuaga nĩ ũndũ wa combination of diseases iria ciũkaga kũringana na thabarĩ ya gũthiĩ. Gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thibitari 5 nĩcio ihingũrĩtwo mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya kaunti iyo na ingĩ 10 nĩ igũkorwo ikĩhingũrwo kahinda-inĩ ga ciumia 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.